Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa ithano kĩa IRIUKIRO. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Mathomo 9 kamweri ka 26 nginya ka 31. Mĩthenya-inĩ ĩyo Saũlũ akinya Jerusalemu-rĩ, akĩgeria kwĩgwatania na arutwo. Nao othe nĩ mamwĩtigagĩra nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtĩkia atĩ nĩ atuĩkĩte mũrutwo. Nowe Baranaba akĩmuoya, akĩmũtwara kũrĩ atũmwo, akĩmera wega ũrĩa eyoneire Mwathani njĩra-inĩ, makĩaria nake, ona ũrĩa ahunjirie ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kũu Damaski omĩrĩirie. Na kũu Jerusalemu Saũlũ agĩikara nao, agĩthiaga na akĩinũkaga nao, akahunjagia ũhoro wa rĩĩtwa rĩa Mwathani ategwĩtigĩra. Na ningĩ akaaragia na Ayahudi arĩa maciarĩirwo kwa Ayunani, agĩkararanagia nao, magagĩcaria ũrĩa mangĩhota kũmũũraga. Nao ariũ a Ithe witũ mamenya ũhoro ũcio, makĩmũgereria Kaisaria, makĩmũtũma Tariso. Naguo kanitha ũrĩa warĩ Judea na Galilea na Samaria, o guothe ũgĩgĩikara na thayũ, ũkĩongagĩrĩrwo hinya. Nao andũ aguo tondũ wa ũrĩa mathiaga na mbere metigĩrĩte Mwathani na makomĩrĩrio nĩ muoyo mũtheru, magĩkĩingĩha. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 22. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Aleluya, aleluya, aleluya. Ngũkĩhingia mĩĩhĩtwa yakwa ndĩ mbere ya arĩa amwĩtigĩri, andũ arĩa ahoreri nĩ marĩe mahũne. Nĩ magoce Mwathani, acio mamũrongoretie, ngoro cianyu irotũũra nginya tene na tene. Icokia: Aleluya, aleluya, aleluya. Ituri ciothe cia thĩ no ikaririkana na icokerere Mwathani. Mĩhĩrĩga yothe ya ndũrĩrĩ nĩ ĩgakũinamĩrĩra. Andũ arĩa aramu a thĩ othe nĩ kũrĩa makarĩa na mamũinamĩrĩre. Arĩa othe aikũrũki rũkũngũ-inĩ no magaturia ndu mbere yake, o mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gwĩtũũrĩria muoyo. Icokia: Aleluya, aleluya, aleluya. Mbeũ ĩrĩ o kuo ya kũmũtungatagĩra, ũhoro wa Mwathani-rĩ, ũrĩheagwo rũciaro rũrĩa rwĩ thutha. Acio nĩ magoka maheana ũhoro wa ũthingu wake harĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgaciarwo, atĩ nĩwe wekire ũguo. Icokia: Aleluya, aleluya, aleluya. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure John 3 kamweri ga 18 nginya ka 24. Twana twakwa, nĩtũtigage kwendanaga na ciugo kana kanua gatheri. Nĩtwendanage na ciĩko o tũkĩendanaga na ma. Ũguo nĩguo tũrĩmenyaga tũrĩ a ũhoro ũrĩa wa ma, na twĩninage nganja ngoro twĩ mbere yake, o harĩa hothe ngoro ciitũ ingĩtũcuka. Nĩ ũndũ Ngai nĩ mũnene kwĩ ngoro ciitũ, agakĩmenya maũndũ mothe. Endwa akwa, ngoro ciitũ ciaga gũtũcuka-rĩ, tũrĩhotaga kwerekera harĩ Ngai tũmĩrĩirie, naguo ũndũ o ũrĩa twahoya nĩ tũrĩheagwo nĩwe. Nĩ ũndũ nĩ tũmenyagĩrĩra maathani make na tũgekaga maũndũ marĩa onaga me mega. Narĩo rĩathani rĩake nĩ atĩrĩ, atĩ twĩhoke rĩĩtwa rĩa Mũriũ Yesu Kristo na twendanage o ta ũrĩa atwathire. Nake ũrĩa ũmenyagĩrĩra maathani make nĩ atũũraga thĩinĩ wake, onake agatũũra thĩinĩ wacio. Naguo ũndũ ũrĩa tũmenyaga naguo nĩ atĩ atũire thĩinĩ witũ nĩ ũyũ, nĩ ũndũ wa muoyo ũrĩa atũheire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuga atĩrĩ,
ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu. Ũrĩa wĩikaire thĩinĩ wakwa ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 15:1-8. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga matunda arũtinagia akarũte, naruo rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ arũcehaga nĩgetha rũciarage matunda maingĩ. Inyuĩ rĩu mũrĩ atheru nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ nĩndĩikaraga thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara matunda rũtarĩ mũthabibũ-inĩ, ũguo noguo na inyuĩ mũtangĩhota gũciara matunda mũtaikarĩte thĩinĩ wakwa. Nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ mũrĩ honge. Ũrĩa wothe ũgũikara thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake nĩ arĩciaraga matunda maingĩ, amu mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka mũtarĩ hamwe naniĩ. Ũrĩa wothe ũtegũikara thĩinĩ wakwa nĩ egũteo ome o ta rũhonge. Honge ta icio ciũnganagio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. No mwaikara thĩinĩ wakwa, nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu, nĩ mũrĩkagĩrwo ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩhoyaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩgocithia awa no mũciarage matunda maingĩ, naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩonanagia atĩ mũrĩ arutwo akwa. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu niwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Ngai niwe mũrĩmĩri, na ithuĩ twĩ honge ciaguo. Na o ta ũrĩa honge cia mũtĩ ikoragwo na riri nĩ gũkorwo ciĩ kĩndũ kĩmwe na mũtĩ, ũguo noguo na ithuĩ tũgĩaga riri, tũgatũũra muoyo na tũgaciara maciaro mega, tũgatũũra twĩnyitithanĩtie na Yesu Kristo. Hau nĩho twĩgwatagĩra ũtũũro wa Ngai, na kũgerera Roho Mũtheru Ngai agatũũra thĩinĩ witũ na ithuĩ thĩinĩ wake. Na tũngĩtuĩka a gwathĩkĩra maathani ma Ngai na tũgetĩkĩra Roho Mũtheru arute wĩra thĩinĩ witũ, nĩtũrĩgĩaga na thayũ na tũgakorwo na ũcamba wa gũtũũra ũtũũro wa wendo, tukĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega na ciugo na ciĩko citũ. Tũrogĩtuĩka a kwĩgwatania na mũthabibũ ũrĩa wa ma, nĩguo tũgaciaraga maciaro ma wendo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.